Nĩnjĩtagwo Lucy Wangui, na Lucy Wangui nĩ muthaki wa mathako ma ngerekano. Mulishambulia watu na pia mkaharibu mali ya watu. Guthikiriria mugambo wa Lucy Wangui gugia kigweta maritwa make gugatuma ingi makaririkana thauti ya uria wari mucirithania thiini wa tabarira ya Vioja Mahakamani, amu thauti yake ndecejetio ona hanini, ona gutuika ndakoretwo akionekana thiini wa Vioja Mahakamani, na giki nikio gitumi gitu kwambika thabari ya kumwetha tukienda kumenya umwe kana meri mamwegie. Mimi niko hapa kwangu. Wanakujua kama mheshimiwa, unauliza mheshimiwa. Haha Wangui agatutwara ikinya gwa ikinya na akahithuria kaundu hihi aingi aeroreri yake matoi ati githomo giake nikiamuhotithĩtie kugia na wira mwega, no wendo wake hari mithako ya ngerekano ndungiamuheire thayo wira-ini ucio, no gukiri oguo agitua itua iritu ria kurumirira kiroto giake. Ndeigwe acting ni oguhota na noyo ndiraruta na niwaigwa ndina nginya ma certificate makwa ma secretary KKK. Kuona ati Wangui ndathomeire wira wa mucirithania, hihi arutaga ugi wa gutaura tucunje twa watho ku. Hata kama utasamehewa na wale uliowakosea, sheria sio kisingizio, itafanya wakazi. Ni ruma ita macio ndathi igoti-ini ndimo mandeithagia muno tondu ni ndonaga uria gwekaga atia gwathiaga. Ndacoka haha ndarikana uria ndona kuria inakwenda tu pole pole. Bica iria igirite meciria-ini ma andu aingi aria mamwe ari ta mucirithania thiini wa Vioja Mahakamani itumite akaheka gitio kiingi, na to uguo tu amuona angi ni mamwitigirite hihi magiciria ati ni mucirithania ota wa magoti maria mangi. Monaga ta ndio jaji ona riu tungethie handu ukuigwa mundu akiuga uyu ni ule jaji wa Vioja, ona ndageria kumera hapana, siku hizi mimi niko kwa Junguku, asema hata Junguku we bado ni jaji tu. Uhoti wake wa kwegeka andu tumite akagia na njira ya kwimathira uboco na gutamburikana na njira nene, na ona thiini wa magongona matiganite ma thirikari Wangui no aheagwo kanya ga gukenia muingi. During Moi's era, Moi ni atwendete muno tondu Moi ona ahotaga gukira rucini kindu thaa 11 cia rucini akauga enda ita watu wa vitimbi tugethwo kuria turethwo nako ni manyumba-ini gwitu mkubwa na waita tugathie ginya State House, tugathie hau tukaria nake agaturia ni thina uriku mwinaguo ki tukamwira na agatuteithia. Wangui akiringithania mathako ma ngerekano ma tene na maria mari kuo riu, neugite ati mari na utiganu munene, kuona ati riu andu aingi matithingataga mitugo iria yagiriire. Gutire hende iria cierwo ati umuri wa miaka 13 sijui nini general exhibition tondu mithako itu ndiri na language na kwaria maundu moru. Language itu ni ya family. Umenyo munene wa Wangui wa uria mundu angigunika ari muthaki wa ngerekano ni umuhotithĩtie kugia na ugi munene, na hindi ya miario itu nake Wangui ndaraga ciugo cia motaro kuri mbeu njithi aria maingirite mithako-ini tiganite ya ngerekano. Ta my daughter athomeire London, ona ngindora ndikarite uru. In fact nyumba ino ti yakwa ni ya gukombora, no ndina nyumba yakwa, ona ti nyumba ndina nyumba ciakwa. Tareu ingiuga ni guthama haha nguthio gwakwa na ndina ngari ciakwa, koguo ti wira muru. Na tugitiriha ukiwa kuridhika na uamuzi wa koti hii unaweza kurudisha apili, yani unaweza kurudisha kesi na kesi ipate kusikizwa tena na itaamuliwa vilivyo. Toragia mathire ko ona thengia wa gukorwo magithaka mithako ya ngerekano kwa miaka mingi, kiheo kia Lucy Wangui gitire kirahwererekera na no guthie na mbere na thabari yake. Handu-ini ha Kameme TV mutamburuko wa mohoro, njitagwo Wainaina wa Kiarie.